All right, good morning, America, and good evening, Kenya. Murioko. Thank you so much. Ni ndo agoteka kutana hamwe na ithui thini wa tafarira ire wendete muno tafarira metagwo kubashirira muturire kana kubashirira miturire hatoka kwariria miturire yaku kana muturire waku nigetha urugame ringi maundu-ini megie mwikarania waku na muciari mwikania wa muciari nawe mwikania wa muthuri na mutumia hatugata kunacha new couple in the town maundu macio mothe tukanega tugatigirira ati muturire waku ni warugama uria kwagiriire na ndikode wika thini wa mutambo uyu tukoragwo na Reverend Monica Munga thini wa mutambo wa Divine Television Network na twinake haha na ningetwo Kongo ya Mswahili abe akugeithie tondo nje mutikirigaine njokeru njokerega tukimenye muthia wa muthiri niki twina kio thanini niki tukuharĩria umuthi karibu sana Reverend Monica Munga. Thank you na ndirakurio ngeithagia ici cia gĩcecenga kabisa kĩrĩ mwega ni ndi mwega sana how have you been? Ni ndi mwega ona ni ngoretwo ndi mwega na ni nyonete Ngai akĩndeithia kuko ndi mwega ũguo good mwathani ayogoci amen yes geithia muthikiriria na mutiroreri na kumunyitio gani thini wa tafarira ino thengio muno ni ndakugeithia muno mwiroreri witu uria we mwena wa njati kiroko uyu we guku Kenya ti hwaini mutambo-ini wa Divine Television Network ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na ni njui Ngai ni akumenyereire nikio wi hau nigetha tuhote kunyitanira tafarira ino itu kabisa na otaka mutugo ni no gukunyita ugeni na kwiraga we wi wa bata muno tondu he mundu uyi ni itamui njitira mundu ucio nigetha tucemanie guku na ni njui Ngai ni egutwariria na njira nene na tukionaga maundu ma magegania maria Ngai eguthie na mbere agitwikagira tondu tingikiario kwage gucenjia koguo Ngai akurathime muno ugituthikiriria na ugitwirorera na mugabo wothe ukigwa hari ono rekwo orongoreirie na njui maundu maturaria Ngai hari ona mundu kana andu aria hariririe nigetha moke magunike hari maundu maturaria na muthikiriria witu na mutiroreri ungigirathia mutambo wa YouTube or share this particular video ni okoro uteithĩtie mundu ungi na wacoka ningi ugatuteithia kumagaria ngumo kana kumagaria ndumereri ino na kukure Instagram the same na kukure mwena wa Facebook tuitaga Divine Television Network tukakure mwena wa Seattle, Washington, USA. Na mwe omothe twina Reverend Monica Munga turenda kwaria a very controversial very controversial debate na debate yenerehetwo ni tumenyerehetwo ni ki ndioi tumenyerehetwo ni ki tugakorwo twina escalating number or skyrocketing ndio githugu my friend the skyrocketing number ya ciana nini ku join ikundi LGBT lesbianism gayism na ciana cigatukate anake ni manjia kuhikania na anake aria angi na wamorio maigaga I was created differently. Oh God. Swag. I was created differently. Yes. No kageria go swag. Naga swag, you know, ni nditikite guhana tondu Ngai anyombire oguo. Ngakoigua. Ucio gora ti Ngai. Niguo biu. Uria ni njui. Yes. So, ono se twenda kwaria mune wa mothe. Tekatuka twali horo ariri. What is lesbianism and what is gayism? Lesbianism ni uhoro wa mundu wa njana uria ungi kuonana kimwiri. Yoda kulia kigaruri. Ndio kuigua atena feelings ya mundu. Nduri na feelings ya mundu murume. No wina feelings cia mundu wa nja tawe. Ona ukaigua nginya angi makiuga biu ni ndiguaga undu twina muthuri ni ona ndingihika tondu ndiri ndagia na ka feeling ona kanini ka mundurume ni ndiguaga uguo niguo njiguaga aya gayism ni kwaga feelings cia mutumia ugakorwo wina feelings
cia mundu mwenza nduraigua kiguciririo nduraguciririo wakinyia miaka wakinyirwo kigua andu aria uigua kiguciririo mwena wao ni aria muhanaine ni madugu aria mumbitwo muhanaine na mundu akaiga that's how I was created by God niguo ndombirwo tondu korwo tiguo ndombirwo ningeiguaga feelings cia different makoragwo thio koria Ngai rutiganite ngiko no uhote kunjuriria Ngai thio koria Ngai no akwire gitumi giakwa but ni ndireciria tutirabatara kuria Ngai turabatara he uria turabatara gwika didikani wikete research ino ya maundu ma lesbianism na gayism mundu ni ki develop thini wa mundu do really know ki develop thini wa mundu gakora ati no this is me androni mwiri tu ngihamura ta kwa ndiramuria why did you choose this life na nigua guconoka nginya kunjokeria tondu na mbeci yake horogwo na kainde tukangi na igaga I'm happy to meet my wife Nugateka todo ariri. Nugateka kama kwa kuikari kibanda. Magiona muthuri. Agi in fact ngigucokeria kiuria kuwa ngiona ti kwenda. Agi ona ti kwenda. Tondu ta hindi ngituraragia. The previous topic tukiaria uhoro wa uria mundu ringi akoragwo na ciuria. Either university-ini athi university-ini kana secondary andu angi ni guthiathiaga kenderio such ideas atarari nayo aka introduce wo thini wa undu ucio riu ri mundu ria turenda kundiru nake ni uyu wa ku introduce ana arutire ku roho uyu thini wa family icio wonaga kuringana na research iria nie njikite thini wa family icio wonaga cie guku thi of family nere weakness yao na cases ciao maundu maria maritio thiini wa family ine yanyu timo maririo gwitu ni the forefathers kana whoever na timo na maundu maria mekagwo thiini wa families ti maundu maingi makoragwo me common ati kwanyu gwikagwo ndu muna ona tungikorwo tumite county imwe ta uria tumite county imwe nawe tutikorwo ati micii itu ikagwo maundu maria kwanyu gwikagwo kana uria kugagwo uguo maundu mangi it is a curse ni mugambo kana ni giko giekagwo ni mundu tutoi kuria we akofirie gigiokorera generation ino ikuo you get makiambiriria guthie na mbere no ndu matoi umite itherero kana ruguru riu nikio kiratuma wigue mundu agikwira atiriri that is me and that is how I was created yes nema to some extent ri yes ete kugora mundu cio kona atiriri ukone mwana keri wa muroro kona na tumauviri na tumitugo ri na mayunangire kaundu mayunanga uguo kana bibiu mundu ucio ri ti kwega akwira I was created that way ri to some extent ukana to come believe like nita kikiri turogo tondu riri sura na mwiretu tumitugo mwakaneri akagira ni mwiretu ni gender no ege feminine no karigo tiriri is it the plan of God mundu ucio ukurugu it is not the plan of God it is not na Ngai ndangĩomba ũguo tondu korwo nĩ ombĩte ũguo angĩombire kuma o harĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ombire Adam angĩamũmbire mũndũ mũrũme ũngĩ no ndamũmbire mũndũ mũrũme ũngĩ mũndũ ũrĩa ombire amũteithagia nĩ mũndũ wa nja ũcio nĩwe wombirwo no ũndũ ũrĩa gwĩkaga thĩinĩ wa roho mũru watonya thĩinĩ wa mũndũ ona ndũnindaga kwarĩrio ũnindaga guoko kwa Ngai nikio gwĩ kĩndũ twĩtaga deliverance mũndũ agakũrwo kuma roho-inĩ ũcio kũrĩa aũrogota na ndũngĩkũrwo ũtangĩyaria tiga gweterera andũ mone makũragie nĩkĩ wĩiyũragie ugage nĩguo tondũ rĩu andũ angĩ maũgũrire kumanagia na aratao mundu aki-introduce o kiundu kiu nĩnjĩrĩgĩte gũkorwo ngĩka mwanake counseling akĩnjĩra nĩ introduce-irwo kũnyua bangi
na ki introduce kunywa thigara nona maundu maigana na mwanake ucio areretwo kanitha-ini ithe ni uhikie kire makanitha-ini maya ma kiroho na niwe matiekagwo andu maganite ono muthi koguo ri ahikirie nyina maria honoki eri na nyina no na ithere ndari anywa njohi atwiraga ni ndi ndanywa njohi ona ndi ndakondi na maundu ona mariko ona maria mundu angiugithia ati maya ngaite kwi baba koguo andu ingi matigaite kuri maithe mao magaite gwi ko introduce kwi mundu wina spirit yake humo giake ya muthemba ucio kundu yambiriirie ikiaga mundu wa kumihonia ukiaga mundu wina ugi ukuoya ikinya eherie uhoro uyu thiini wa family yake riu mundu uyu akikembiriria kurikuruti andu akamonagia ni wega na ni kwagiriire no horo ucio gigithie na mbere na mwanake ucio anjirire atiriri he muthenya umwe ati akirire akiuga atiriri ni ku introduce rwo bangi no ni gutiga akijira aiguite session ingitwaragia thiini wa social media akigua kaundu ndoigire ati no hote gutiga and it is possible akijira atiriri akigeria gutiga na agitiga no ru kindu kiria kiamuremereire ni njohi no ndatwirie thiini wa family yo uhoro wa njohi wahana gatari kas onokorwo muthuri mwene mucio ucio kana ithe wao ni acokirie akihonoka no mbeũ iria ya kunywa ndiakurirwo thiini wa family niyo iria ingi ciothe igithomerwo iyo ndiakurirwo koguo mwanake uyu ri agikora ni aranywa na ndarahota gutiga njohi no hindi ria twahoire nake na tugicoka riu rita tukimuonia uru wayo tondu tangiamba kuhoera mundu ona muyo horo wingagirira haha ukoimira mwena uyu ungi arorio ririkia ona ni kumwistira ora mwistira time tukiaria nake mwanake ucio umenye ngoma ni enda kunuha destiny cia andu aracokire agika kigeranio kia form 4 akihituka na A+ etagwo akihituka na A niguo anjirire na ndarora uria hitukite mathabu make githungu giake maundu macio ari mbere ta kwaga bata akihituka na A heke ndanyita thiini wa maundu macio raria ngona atiriri one ri muturire uyu ri nta choice yes ati no choose undu uri wothe ungienda yes gwika kana guikara no ndugakorwo na control ya consequences kana moimirira ma undu ucio wa twathurire gwikaga ndio gakorwo ru ukihetwo ri ni ukaga control kuguo ri muturi uyu it's a matter of a choice mundu ni choice ya mekaga kuguo ngiuga ni ngutiga undu ucio no hoteke alright na riko ritiriri ha ora mekira choice ri ya mundu ba turari horo still wa twera guka tukinya haria atiriri kana ni aciari maferire kwararia ciana ici kana ni kuria ciana cia thiri guthoma thukuru ikorwo ciana tone cia iretu atherire na ni ukio dormitory cia iretu itihingagwo ri cikara uga I mean the lavatories kana cio kule methabagira bathroom citihingagwo cikara uguo ri na iretu marakomo hamwe ri na itwe ni mambie kugimario na ciega ri hihi akaigua he kundu angihutwa igue agakora mundu wambire kumuhutira mbere ni muiretu koguo riu akiaga tama agiharukwo ni roho ucio ngori atiriri hindi mundu ra make choices icio ya tukinyo ha muciari ri hihi ni kuga ngai akoragwo haha na saitani haha nawe haha mageterera utue matua maku to matua niwe watu amatua tondu na surprise mega muno ri o ni muici no ra go surprise wega biu koguo watu iga ni ngutiga ri ngai ago surprise things of God maundu maria mangituma uhote gutiga undu ucio no ngichuzu ikara mwena uyu ri ona uyu no ngoma ri saitani gake jarero ri nega kuhe indo iria cingituma ukinyanirie maundu macio koguo akorwo atiri muhimu mwana uyu ri okwo erigirete thiwa ngeizimu ri ategwo ni mwanake uyu mwanake riu muhikitie akoyo ni ungi na ndakaga akoyo ni ungi mwiri to the same alright
Riu mundu make choices ici ne consideration ni kwa bati ko ba ku make itondu okwenda matemekoraga na ko mundu tuaga itua ni agweka uguo no aingira ho gutiga it becomes a disaster. Twambaga tukoiga atiriri tatarani ni ndiacagurite guciarwo kwa Njoroge na Muthoni nindekorire ni ndaciarwo kuu na ndiari na itua ria muthenya uria nguciarwo Ngai niwe wari nario no ni ndi na itua riakwa nie ngatura atia ukamba ukameki matua maku tondu kiria ugutua nikio gatura ya na nikio mundu gwitwo kwerethi oigaga atiriri enda Ngai riria we munini utana kurai ukuru waku ukuragia atiriri hindi ria wari mwithiri niki wanjikire macio ni matua wambaga we mwenyewe ugatua koiga nie ndiaciaritwo guciarwo family-ini kana guthoma thukuru ina gayism kana ina lesbianism ni gwikora ndekorire cukuru iyo no nie tondu Ngai no atumire njuke guku ri he hinya wa gutoria maundu maya tondu hatire ngoma rugamaga meke competition na Ngai matua ma mundu ni mamwerekagia kwa ngoma kana makamwerekeria kwa Ngai na mandiko moigaga utanyaga undu nake Ngai agoka akaukinyaniria so wona wetia Ngai hinya wa gutoria maundu macio we mwenyewe Ngai agoka ka establish itua riaku ukahota kuhota maundu macio tondu maidio thiini wa cukuru ona no gukorwo ti arutwo ringi ni arutani magikoragwo no horo cio na ringi mwana ni agwitigira akarigwa atiriri wona ndarega murutani uyu ri ni kundehera thina na ringi aciari akwa matiku ni understand na tondu ni ndoimerire njuke na guku gwakwa face muturire ri reke ndi office tondu no matuko manini gwika undu uyu jehere handu ha kwehera ri ugatuika murei wa undu ucio na mundu murwaru wa undu ucio tondu wa introducerwo kana wa recruitirwo ni mundu wina umenyo gugukira ugikorera ukorwo ni muiritu arikurutirwo ni mundu wanja murutani na ni aramwitigira na ni aramuonia uhoro wa undu ucio na maundu maya maimerire riria kwambirie gutuika kwina mukingo niguo maundu maya mokire na njira ino nene riu agakionagio marieri matingigwatania mukingo wona na waya nao makonio nao marieri ri matingigwatania mukingo riu ukikithie gukimerete maundu ma muthemba tocio witigiri wa mundu uri uragu recruit ni utumaga ni ucangiaga undu ucio guthie na mbere no ni wega kurugama na musimamo waku ni gwitu ndire ndaigua mundu hikitio ni mundu rume koguo tinie kwambiriria ni ndire ndaigua mundu hikitio ni mutumia koguo tinie kwambiriria itura ritu murimo wa gwitu ri ni hari mutumia itegutinda ngigweta wahikagia tumia na kama hikia na kama raciria na ti umwe na ti eri na kama raciria na kama gurariria agatuika ni waku no riu hindi ya kugia mwanari niguo mutumia ba kwiyuria atiriri ikainde akirwa atia tondu mutumia uyu acokaga agacaria mundurume kana kakuhe freedom akwira we thicaria mundurume tuciare mwana na mwana wakwa mwana ni wakwa ti waku so mundu akagithie akagiciara na tondu muracirie na ni muguraririe ri egugithie ku eguikara kundu kuriku no riu gatagati-ini ka ungano wa atumia aria angi maracemania makiendie ciana ciao ndangimuona na riu araraciria we wa mungari ruracio ruru kurio nu rukurio no aciari o athuri ni wikiria gigutuma no athuri mekuria kiria gigutuma guthii uguo ri kiria gigutuma guthii uguo nona ni ahagikwa acarie mundurume wa kumuciarithia koguo mundurume uyu niwe ukuhuthika ni mutumia uyu no ni kuramenyekana piu akoragwo kwa mutumia uyu niwe wamuhikirie kuna thendi kunengerwo uyu ikunengerwo uyu athie arute indo no uyu arioha niwe koigie haha rugamera hau niwe riugaga rugamera hau ndatu tuka tuciarie ni ndeto cia kumakania tondu the number is escalating by day
na nĩ kũritũ mũno makĩria. And Mũno. people are living happily as if wanamena ciũngano. Ona namrenda sako. Na kiũngano kĩendaigua kĩna mbia. Mena mbeca mũno. Is it tũkĩtũranĩte rĩ tũgĩcokereria. Is it a spirit kana nĩ aciari mafĩrire from the beginning kana mũndũ achuzire gũtũra ũguo? No macio nĩ thutha wa kaida tare coho tũgatwĩkĩrie nĩ mũtambo-inĩ wa Divine Television Network USA twĩthi no tabarĩra wendete mũno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Twĩna Reverend Munga nĩ tũracokereria kaida gatare coho tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ no wahetirie nĩgetha mwana ekore aingĩrĩte thĩinĩ wa lesbianism kana thĩinĩ wa gayism. Is it by choice? Is it a spirit? Or is it the failure of their parents? Macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho tũgathiĩ kũraya. Divine Television Network USA is the best place to be. Alright, nitacokereria rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Divine Television Network USA. This is the place of hope. Na ningetoka ngoya Mswahili na tabarĩra no ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Na ndĩrĩ wika twĩna Reverend Munga nĩwe tũrarunga ici nake ciĩgiĩ the escalating rate at which ciana citũ nini iraingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma kũmakania, and to be precise, lesbianism and gayism. Tukonete rĩrĩ, is it by choice? Nĩ itua mũndũ atuire, nĩ kĩroho kana nĩ aciari mafĩrire. Alright, nyaka tũtwari ũhoro wa choices na tuiga choices have consequences. Na ndũgata gũkorwo na control ya choice ĩrĩa wamĩkire. Na choice yaku na harĩa yorokĩra hetende harĩa yorokĩra. Then nĩ aciari mafĩrĩte hau no tũrĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ no twage kũ blame aciari tondũ nao rĩngĩ matirĩ updated. Mũndũ ũyũ arĩ roho safi. No he maũndũ tugaga tũngĩ blame mũciari kĩndũ kĩnini. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe mwana aroima moko-inĩ maku agathiĩ mũtũrĩre-inĩ ũngĩ, nĩ ũbatarĩte kũmũ prepare atĩ onoima hau, especially mũno thĩinĩ wa secondary school, egũthiĩ acemanie na andũ angĩ manyuaga bangi, andũ angĩ mena waganu ũtiganĩte, ona kũngĩkorwo ndũnamũtarĩria. Ona kũu cukuru ĩyo no ũkore arimũ aganu, na nĩkĩo tene mwarimũ angĩendanire na mũrutwo nĩ kũbutwo abutagwo. I don't know what happened in the government, ũhoro ũcio ũkĩtuĩka ta wathira, tondũ kuonekanaga mwarimũ gũthaka na mũrutwo nĩ ta ũrĩa angĩthaka na mwana wake, na nĩ atinĩria mwana ũcio kĩoneki, ũguo no o ũguo amũtinĩria, sorry, nake nĩ kweherio eheragio. So mũciari wĩra wake warĩ wa gũ-prepare mwana nĩ wathiĩ secondary ũgũcemania na andũ bangi nĩyo ĩyo hĩndĩ ĩyo mũno, na rĩngĩ we nĩ ũkĩreretwo ũhoro-inĩ wa kwĩiga wĩ kairĩtu kana kwĩiga wĩ mũndũrũme ũguo, ona okorwo nĩ wagimara nĩ wagiragio nginya ũhoro ũrĩa weragwo wa kwĩhura mũhu, nĩ weragwo ndũgathiĩ kwĩhurĩra mũhu thukuru, ũkaheo kĩrĩra kĩu, ũkamenya kwĩna andũ a mawaganu maingĩ, no ũkore mwarimũ mwaganu, no ũkore mũrutwo mwaganu, koguo na ũndũ wothe ũngĩkwo ũtagĩrĩire ũmenyagio ũcio wothe nĩ waganu. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ aciari ingĩona arĩa ndanaikara thĩ ũguo ngaigua akĩarĩria mwana agĩthiĩ secondary, amwĩraga ciugo nini ndũgakĩnjonorei, ũthiĩ ũtho ndagũthaitha ũthiĩ ũthome. Mwĩtwo gĩcia akĩũria rũtanĩrie. No rĩu ndanamwĩra ndake-involve na ũnyui wa bangi, ndanamwĩra ndake-involve rĩu ũguo rĩu kũragĩthiĩ ũguo kanyitithania raini, ndakaingĩranie na lesbianism na ndakeingĩranĩrie na kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo gayism. Amenye kũrĩ andũ acio na tiega, ũmũthĩ ti ta kahinda gaitũ, ũmũthĩ andũ nĩ updated maũndũ, no ta ũrĩa tũkugĩte. Nĩ wega mũno mũciari gũkorwo agĩtake responsibility ĩyo ya kũmenya mwana wake ekaga atĩa. Ningĩ nĩ wega mũthuri ũmwe erĩga kũngenia mũno akĩnjĩra niĩ ciana ciakwa ciahinga cukuru, nyonaga tũmwana tũgĩũka tũkaingĩra nyũmba ciao magakiraki, ngoro yakwa ĩkaheha.
ngoro yako ĩgakatia ati onaga ciana cia hinga ciana ciake ingĩhinga acoke one tũboy nĩtuo tũroka gũcerera tũboy tũrĩa tũngĩ ngoro yake nĩ kũheheagaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ndĩretire mwanake wakwa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndũcerie kairĩtu ga gũgũcerera utige gũcera na tũmũndũrũme tũtheri ti twega nĩ tũrĩ kũ-involve maũndũ matarĩ mega ũguo nĩ kuonania concern ya mwana koguo aciari ona tũgĩtuĩkaga busy let us be concerned with the life of our children nĩgetha wona piu tũirĩtu tũkarara kũu wiki na gatithethũkaga kũinũka ũkenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũirĩtu waku na mũirĩtu ũcio ũngĩ aroka na ũkamwĩraga niĩ matukũ maya tũrĩ ndigwĩtĩkĩra icera rĩa tũirĩtu ceranĩrai mũthenya na mũikare haha ti bedroom mũikare haha mũrĩe ũcio nĩ mũciari concerned na mũtũrĩre wa mwana ũcio wake no wona twamarekereria atĩ ndũĩ nĩ athomu nĩ athomu ta mwana wakwa nĩ mũthomu mũno ũkĩmona irĩtu mokaga gũkũ gwĩka study nao mehingĩra hau no study mekaga ona mationaga TV nĩ ciana ciakwa itionaga TV na nĩ matirĩinire nginya angĩkwaga kuona TV nĩ ndakũgeithia mwĩroreri reke ngwĩre ciana icio ciaku ci in danger tondũ matukũ maya ti marĩa twatũraga koguo mũciari ena ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria wa gũkorwo enlighten mwana wake especially okorwo athiĩ cukuru wa the girls school or the boys school na nĩ akĩmenya rĩu current ti tene rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩinĩ macukuru marĩa twathomera the environment the environment ĩrĩa ciana irakũrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ tene maita maingĩ thukuru ciarĩ cia boys and girls cia boarding no gũkorwo hihi environment ĩno ya separate schools for girls and separate schools for boys nĩ environment ĩkorwo rĩngĩ mũciari wa ndena thĩna nĩ arete mwana na rĩngĩ ona mwana ndaĩ na maũndũ macio no the environment at which mwana ũcio akũrĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩa secondary na thĩinĩ wa gĩthomo gĩa primary tũcio matũra ciana nginya primary na boarding school no kũhe environment nĩ cangĩraga kana nĩ tũmaga kũgĩe na an increased number ya mwana ũcio kũrĩa exposed kũrĩ maũndũ macio hau nĩ no njuge tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mixed twamĩtaga mixed boarding boys and girls nĩ wakoragĩrĩra ona nĩ kũrĩ andũ marutanire cukuru ĩyo na makĩhikania nĩ gũkoragwo na ũhoro atĩ kũhinga gwĩkĩra gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ twekĩra blockage ya mũirĩtu na ũrĩa ũngĩ kuonana ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ no mũrenda kũ-introduce arĩa angĩ nĩ kwagaga kana nĩ kwagaga kũingĩrana tondũ mũrurumo haha wĩho na mũsprano naguo wĩ haha ũgakorera nĩ twekĩra gap ĩyo na njĩra yagĩrĩire namba 2 tondũ thĩinĩ wa arutani na nĩ njũĩ ngoro ciao ona mangĩaga kuga na kanua ngoro ciao nĩ moĩ ũguo atĩ among them kwĩna andũ mena roho oro ũcio o kũrĩa arutire no ena roho oro ũrĩkũ oro ũcio matihotaga kũgĩa na power ya gũkũma ũhoro ũcio thĩinĩ wa cukuru na kana nĩ wĩkuo kana ndũrĩ kuo mwana nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩmenya wona moka cukuru tũkũnyite thĩinĩ wa gayism kana tũkũnyite thĩinĩ wa lesbianism nĩ tũgũkũingata you get kuruo no kũharĩrĩria ũguo makorwo me mawatho marĩa mekĩragwo kuma oro tene maũndũ macio no magĩrĩre na no kwage maũndũ macio thĩinĩ wa cukuru no rĩu rĩ niĩ ndĩraruta na niĩ ndĩna moĩ nĩ kũgĩa na hinya wa kwanĩrĩra maũndũ macio koguo most of the times twana kĩigua ona thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro tũgakĩigua twana most of the times ona ũkoraga nginya the headmistresses marĩ thĩinĩ wa wathe okorwo nĩ mwarimũ wa njuti nake ningĩ koguo na andũ aya nĩ mamenyanaga nĩ magucanagia koguo rĩu ndĩrona a situation whereby the headmistress is in LGBT nake
kurio ari muku atumia no mari the same group ko unduyu ndukario thini wa cukuru ndukario thini wa cukuru yes ni gikeno iria mahota kugea na recruits aigi koguo ona magikaigwa maundu macio magikika uguo ri they would like pretend to kind of not punish. To fear kana ona no mage ona mage ginya ku punish mwana tondu ni mara miati gaka ne gagwito kana kaingira gwito ri waka yes riu no arugamire igetirire ndikanaigua ndu cio ringi ni muigwe student horo cio ni wakinya no akunekwo ndunarutirwo maitho ndunakurirwo maitho nuona tondu ndanacemania na ciari so surprised kuigua mwana wake ni lesbian kana ni gayism ukakora muciari ucio nginya ni arwarire depression tondu maundu macio ndangiciria no makorwo nginya magikirwo cukuru no wona watuiria mwana ucio ingirire form 1 ni undu wa fear kumonorize kuria monorizirwo ni ku introduce thini wa one of them na gikura no ndu-ini ucio no turi aciari twanyita report iyo ni twagirire ni convince mwana uyu no mwaka tumutware kigongona-ini athia ahoerwo na arutwo roho ucio tondu ni kuri na uhoti na nikio ndioigaga hindi ingi ngoiga in the government ni agirire ni ku recognize uthinjiri tondu maundu maria twikaga o matingihota kumeka ni tuhoyagira gayism na magacenjia ni tuhoyagira lesbianism na magacenjia no ona mangiohwo mathia gucania kuria moheirwo yes ma hemo njiri tirire yes ndamurete kiuria kiu akija tirire yo gatakana yo kada deliverance to church ngamuria tirire tondu kada abiro kanitha-ini ngia bangi micema ngimeta rwe ni ngui we tondu we ni ngui ndugakorwo ka guthukia ciana cia kanitha uyu mara ndacokera ku ringi kwanja ngorie thoma aku ni ambira kimaga muno gunda ndaiga na gucoka kuri kundu ku ndacokera ringi koguo intention yake yari guka kucaria tumwana tungiku tondu rindi roho cio roho gikiri kari kiro strong atia giki gitumaga ati ando mundu cio nginya ngiuma ha athi Mombatha ndari akinya ku uguo ndakinya Mombatha no ati anangeria kura ni egukora aruna meku angithia Eldoret ni egukora aruna ndathie ku gukora nginya ndo marakoreria ri ni andu anyu no ndo akoro ku how strong is this spirit kana undu uyu ri ni spirit is it a combination of three akora it's a spirit it's a failure of the parents ko en intention ciao or is that a choice you see hey dimwe kamwana gakwa geka gatundu gekari korio ni ithe gakoiga atiriri ni ngoma no teneri tukirerwo ri ndungiaiguire ngoma na niĩ no ndwaria twareragwo ngĩmwĩra atĩrĩ nayo ngoma ĩyo ndĩkũrara mwĩrĩ waku ngũmĩruta na ndĩkũrara kĩ ndĩkũrara mwĩrĩ waku nĩ amenyire harũ ĩrĩa ngũmwakia nĩ nene agĩturia maru akiuga mami ndũkanjũrage ngĩmwĩra niĩ ndirakũraga nĩ ngoma ĩyo ĩtũmĩte wiki ũguo ĩyo nĩyo ngũruta tondu niekite kaundu kau karumaniriirie riu ngimwira riu ndigugikara orio ni mzee akamwira ni ngoma ngimwira thii urehe ruthanju tumirute na tukumiruta nawe itho nawe ndwetikira na tondu nie nditengeranagia na mwana na ni uru muno guo mwatuire ciana ati umwiraga oke akora ukaha akora nie nguikaro haho thii urehe muti ngure kana thire musibi nguhure iwe githiri akirehe ruthanju ngimuria ngome we kugiite thiko cigana riu ndamwiraga atiriri tukwanjia na moko rehe moko ngome no niyo yoyaga huthiraga moko maku umai moko tukihura moko ngimwira oya maguru tukumiruta nginya maguru ithe makinya timo magutwara nginya oya makinya tukihura makinya iboko mugwanja cia hinya muno ngimwira atiriri riu ri to tutikuhura ngoro ri tukuhura maitho to nimo monaga riu ngimunyua hici ici cigano na kai ngome ndria cokire ngoma yathire uguo ngoma yathire
yathire uguo riu kwambiriria ku entertain andu aria mena maundu macio tumere ni ngoma ni kwenda kumanina gutire ngoma ikaraga thiini wa mundu atangimitikiria we ni we oregaga ta uria tugire uka make decision ukoiga nie ndikwendana na wendo wa muthemba ucio atotire believer wothe ngoma ngitonya thini wake especially andu aria makoragwo mari ahonoku mundu wina roho ucio niwe mwenyewe oakire na ni kanua gake koigaga ni muhonoku no ngoro ndiri kindu ngoro ndiri kindu nikio kiratuma wone thiini wa nyumba ya Ngai ona kanona sector iria ingi ciekuo cikonainie na uhoro wa kingai kuroima andu mena muthemba ucio tondu mokire makiigua gukirwo kuhonoka makiambiririo na ukuhonoka matire na reason njega ya kuhonoka na matire niki gitigagwo gya kuhonoka riu methambagira ku bora mundu ni arahota kuina bora mundu ni arahota kuinithia andu bora mundu ni arahota kuhoya ugekorerera no ndungigia na breakthrough tondu mandiko moigaga mundu wina maundu macio akihoya Ngai igua katari marebe marahura negene na tutukwenda kwaria muciari ri tugakurekereria ri tutukwenda korwo kiria kika tondu uyu ni undu umwe wa maundu maria marekika hindi iria ithuĩ ta aciari twaga go take our responsibilities as enshrined na undu umwe wa maundu macio matuikaga ni undu ucio wa mwana ukorwo ati mwana ucio ndangire kwarario koguo muici nagire kuma information yagirire mwana agekora uguo riu ri tendo wararie muciari tutenda kumwira nigetha ahote guthara yes roho utanoka ku process mwana like nikiwa uturia jua ndwire ya jua mundu ari kurutagwo between class 6 to form 2 atime hinya muno mundu murume wambia kumenyana na airetu na muritu aje kumenyana na arume atinde anako ari hinya kuingira riu ri ne kihira kiriku giki kana muciari fatete gukora kiariria mwana about maundu macio ateno mamukore at which age na mwana undu mwana angata ku understand undu mwe ungenagia wa kigo kia Ngai ri muthuri wetagwo Ayubu arutirie kurutira ciana ciake magongona tene o maria nini ona akimaragiria na koguo ni aigaga atiriri ndemekagira uguo tondu ringi no mathie kundu methie mehie Ngai uguo ndu wa mbere wi muciari ono kiaragiria ciana kuma kirathi kiu gia gatano riu gutiri undu mataramenya na guthii uguo na iguru ukimonagia danger na andu aria makoragwo kuo ni amuthemba uriku no mataratare ni wega guku advice ati ciana ciaku cirutagire magongona mokuri o mwaka kiu ni kirikaniro urutagire ciana ciaku magongona mokuri o mwaka tondu ndungoma cia mwaka uyu ticio cia mwaka uria ungi na kana ni mekite kana matiikite ubata waku ni kumarutira magongona ukamarutira magongona ugathie kigongona-ini na mburi yaku kana ugathie na ndurume yaku kana ugathie na ndegwa yaku kigongona-ini ugathie ukoiga ndoka kuruta igongona ria ciana ciakwa ugacitara ni undu wa protection ya Ngai na ngikorwo kuri ori gutioe oguo nikio tukoragwo kuo na tutiugaga ati uke undihe ngurutire igongona riu rehe igongona riaku thiini wa nyumba ya Ngai wona waka warehe kigongona giaku kana ni mekeirwo maundu mau kana me thiini wamo kana matire thiini wamo ni megutuika delivered na gutire hindi roho cio kamona namba 2 ndukanakire no horo ucio o tori utakiraga kuinira Ngai ndukanakire ni kwariria ciana ciaku iguru ria danger ya maundu maria maronekana maundu macio ni meguteithia ciana muno na twambe tweherie ku blame ona waciari guthondekwo ino njurie guthondekwo mwana waku ukimutwara cukuru ukenda kumenya ni maundu mari kwa tungati arutani maruaga namo kuu no umorie point blank guku kwanyu ni kuri lesbianism ni kuri gayism angikorwo ni kuri na ni part yamo matingitikira kwa mwana waku very true no ngikara uguo takaihuriirwo ni ukwiria na Ngai agiguteithia gwika maundu macio nigetha
tukirerere rucio Wonderful. And topic very interesting and very controversial. Yes. Na tukigiagio na rigima metigirira muno tira kumiaria tondu amaundu matiganite. Na nditora kumiaria na tuteithie ruri tondu ciana icio ciambiritie kuma kou gicaria kwa cikikiro deliverance. Yes. Ageni mambitie kurutira ciana cio magongona mambitie kumenya this is not the right path. Ana maroko mayuka goro kahora. So we are grateful. Ni ndu aguka with that insightful topic. Yes. Na tukaria maundu macio na njira hole tutena uru tukaria guthondeka muturire na kubacirira muturire wa ciana icio na ngucia no gioka ringi na twagwita niguo tuciaria muno makiria tiguo enda ugio horo na tukatukirekia dinoro mwingi ngwaria no ni ngwenda gukiuga ati muciari mwana gutire mundu ari na muturire mwega ni mundu wendire gutura wega kira Ngai aguteithie gutura wega igua mutaro ma muciari waku tondu ndangĩkwariria gute akwaragiria giguthondeka nigetha destiny yaku ndikanatuike ya tuku ucoke umenye undu umwe mutiri utari maciaro nduhanganagio naguo nginya ni ihi kuhurwo na mahiga no ria wina maciaro niguo wikagirio mahiga menyerera destiny yaku we urakorwo ni maundu mau ni kuonania your destiny is bright koguo ndugetikirie roho cio wa gayism kana lesbianism uikirie destiny yaku mahiga urira ngoma na kenia gukurira nawe muciari ndukaiga murothi thie na mbere kwariria mwana waku ukirungaga muturire wake Ngai amurathime muno makiria mundu ungienda tuikare na ciana ciake thi kana na mwana wake thi no uhurire 0720 71 64 25 0720 71 64 25 na wana weka uguo Ngai ni gukurathima na no andike nginyanagia message yaku thiini wa page ya Reverend Monica Munga na nigwa na message iria wandika na ni njui Ngai ni gukurathima twandikaga o message iria igututeithia not iria ikurehe bara. God bless you and do you good. Absolutely. Thank you so much. You aguka ngikorwa makiria na njeta gutaringi no goka na gutuga ne Divine Television Network. This is the place of hope. Yes. So God bless you so much and once again welcome. Thank you. Na mutabo wa Divine Television Network imatafarira kufashira muturire twana Reverend Monica Munga tukiaria horo wa the escalating rate and the skyrocketing number of lesbianism and gayism katata thina society no itu na thina wa thi na tukorania whose responsibility is it by choice is it a spirit kana hihi ni kogwa kwa muciari na tukoragia mundu macio na Reverend Monica Munga na ningetwo Kongo ya Mswahili handu-ini ha mutabariri kana mundu gwitu producer witu mundu gwitu Mr. Jamo Productions. God bless you. See you next time. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.